Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wanyu na mũtikamutanero. Itũra-inĩ rĩa Ndiara Kahatia kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari matirĩ macokwo nĩ thayũ kumana na mĩgũnda yao ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtuĩka na mĩciĩ kũrikĩra. Mũciĩ wakwa nĩ mĩatũka, rĩu nĩ gĩthima gĩkuo. Matuĩka maya marĩa mambĩrĩirie mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru kumana na mbura nene ĩrĩa yoiraga, magĩcũngĩrĩria aikari matanyihĩire 55 a itũra rĩrĩ gũthamio mĩciĩ-inĩ yao na gũikara thukuru wa mũthingi wa Kahatia. Rĩu tũraikia ritho kĩroko tũkarora kana mũrĩhi nĩ agũka, ndarĩ aroka. Rĩu tuonete hanini ta mbĩa kana ngi. Rĩu rĩ twĩrei nĩ atĩa tũgwĩka. Na thutha wa thukuru kũhingũrwo kiumia gĩkĩ, rĩu aikari aya no maithori amu maracũngĩrĩirio kuma thukuru kũrĩa maraikaraga, na ũguo kũhoya iraro na angĩ gũkombora nyũmba maburoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramaritũhĩra amu matirĩ na ũhoti. Niĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrakomboreirwo nĩ thirikari rĩ, nĩyo ngonie ciana ciakwa gwa gwaka. Nĩ nyonio harĩa he gwakwa nĩgetha ngonie ciana ciakwa ha gwaka. Na gũkorwo matuĩka maya no marathiĩ na mbere, ta gĩthĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kahũa kĩa Mũrarandia kĩrĩa kĩambĩtie gũtuĩka na maĩ gũkunũka tĩri-inĩ, aikari mahoete thirikari ya kaunti na thirikari nene oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũhĩka kũmethera kũndũ mangĩaka, makiuga maga gũteithio megũcoka mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrikĩire handũ ha gũthĩnĩka. Angĩkorwo hihi mũbango ũyũ no ũreme, rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka anga no gũgĩcoka kũu marima-inĩ macio. Rĩu niĩ nyũmba yakwa nĩ kũrika ĩrikĩire, na rĩu tondũ nĩ ĩrikĩire, niĩ kũu nĩkuo ngũcokia indo tondũ ona kũrĩa ndĩrathiĩ ndiganĩra. Tũgũcoka kuo twake nĩ mũgatumbũria. Ataaramu a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte mbura no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuura. Mbura nene ingĩthiĩ na mbere ta mbura ithano o mwaka kĩenyu mũrĩ gũcoka gũtuĩka Kahatia nĩ taũni nene ĩna biacara, ĩna mabengi, kwĩna property cia andũ na nĩ thithino yao, mũiguage Kahatia gũtirĩ. Aikari a gũkũ itũra rĩa Ndiara rĩu marenda thirikari nene, thirikari ya kaunti hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na kũmonia harĩa megũikara, kuona no kũrathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ matuĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Ndiara Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.